Cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic taũni-inĩ ya Nyeri, arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya mathomo matiganĩte ma kothi cia moko. Mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ augĩte atĩ ica ikuhĩ nĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ma kothi cia moko, na ũguo noguo kũrĩ na ũingĩ wa arĩa mena ũhoti wa kũruta mawĩra macio no makaga mĩeke nĩ ũndũ wa kwaga marũa kuuma cukuru cia kothi cia moko. Mũndũ ena skill na ndarĩ aingĩra thukuru ya mũndũ niwe tũrenda kũingĩrĩra thĩinĩ wa programu ĩno, na programu ĩno ũrĩa tũrauga tũtiroka gũthomithia, kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũkũbanga na mũndũ ũcio arutana na kũu nja oke tumenye ũrĩa gwĩka kĩgeranio na eka kĩgeranio tũkamũhe certificate. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩhĩtũkĩtie cukuru ici kũheana marũa ma gĩthomo kũrĩ andũ matarĩ mathiĩ kĩrathi no nĩ marutaga mawĩra maya ma moko kĩhinyo, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie arĩa mandĩkanaga nja ya bũrũri gũka gwetha andũ a gũcinĩrĩra na matereba arĩa mangĩtũma nja ya bũrũri. Mũndũ wĩna masonry, mũndũ wĩna electrical, mũndũ wĩna welding, acio othe nĩ tũramoria moke thĩinĩ wa Nyeri National Polytechnic nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmahe certificates. I want us to collaborate for them to be doing the welding test, competence test before these people fly out and work in Finland. Gũkĩrĩ ũguo, kothi ici cia moko ikagathĩrĩrio ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria andũ ethĩ mone mĩeke ya mawĩra, na oho andũ kũũrio maiyũkie gĩthomo gĩkĩ, kuona ona thirikari nĩ ĩkĩrĩire kũgacĩrĩria mathomo ma kothi cia moko. Weka welding no ũhote nginya kũhingũra wĩra waku, ndũkĩhitajika gweterera atĩ kambuni ĩkwandĩke. Rĩu skills ũgagũteithia ũkandĩka andũ. Fellow youth no ega moke gũkũ ũguo magĩe kothi cia moko, tondũ ona thirikari hakinyĩte na Vision 2030 nĩ kĩoneki kĩa people who can work technically in technical fields. Kũringana na arũgamĩrĩri a cukuru ũyũ, kĩgeranio gĩkĩ gĩtirabatara mũndũ gũkinya cukuru, bata nĩ mũndũ onanie arĩ o harĩa arĩ, ũhoti wake wa kũruta wĩra na onanie atĩ nĩ aurutĩte kwa ihinda. Onako ndagereire thukuru na nĩ erutĩire na kũnja na akĩmenya gũthoma, nĩ tũramwĩka assessment ĩyo tweta recognition of prior learning, na tũkamũ assess nĩgetha akorwo ena capacity yothe tũkamũhe certificate nĩgetha akahota kwĩyandĩkithia, na tũtikũmũthomithĩrio gũkũ gwitũ nginya kũrĩa arĩ nĩ tũgũthiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.